Kwĩragwo handũ harĩa ateti hatiagaga ũteti. Na noguo kuma mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ gavana wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru, rĩrĩa ateti arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu moire kanya kau kwĩitũrũra. Matongoretio nĩ seneta wa Nyĩrĩ Ephraim Maina, ateti acio maugĩte nĩ merutĩire gũtigĩrĩra President Uhuru Kenyatta nĩ athiĩ na mbere gũtongoria bũrũri. Tulifanya uchaguzi tarehe 8 na tukafanya ingine, mtukufu rais, na hapa Nyeri tukajitokeza kwa wingi. Nataka kukujulisha hata kwenda mbele ujue tuko tayari na sisi ndio Mau Mau ile ya zamani. Ateti acio ningĩ nĩ makũmithĩtie ngwatanĩro ya NASA makiuga nĩ ĩragagia bũrũri. It is very sad that a leader who has become a prime minister in our republic can profile one community and one region, that it can be excluded from the rest of the country. Nakwambia, ukishika Biblia uko Kasarani kwa mapenzi ya Mungu na uapishwe, basi uhakikishe ya kwamba nobody is above the law in destroying the property and the lives of the people of Kenya. Ningependa kidogo kumkosoa ndugu yangu Duale, sababu yeye anamwambia rais ati angoje mpaka abebe Biblia. Wewe ni rais, usikubali wananchi wapoteze maisha, usikubali wananchi waharibiwe mali. Mwena-inĩ wao President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto maugĩte matigwĩtĩkĩra bũrũri wagagio. Hatuwezi turuhusu wachache watubomolee nchi. We have a constitution and we are a nation that is governed by rules and laws, and we must all abide by it. And asking people to respect that is not going overboard. We will not allow this country to go the slippery route of anarchy and chaos and violence and division and sectarianism and tribalism. Maugĩte no nginya watho ũrũmĩrĩrwo nĩ Akenya othe nĩguo kũrira kĩhoto kĩa mũingĩ wothe o ũrĩa kwahoteka. Ateti magĩthiĩ na mbere gũtarĩria mĩrũgamo yao ĩgiĩ ũrĩa maũndũ matariĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu wa gweterera kuoneka nĩ ũrĩa ũteti ũgũthiĩ na mbere gwĩcanũra o ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere. Maina wa Wairegi, Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ.